Family imwe ituura-ini ria Kagambwa mwena wa Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu ikarite na wagagu thutha wa muiritu wao uria ni wa ukuru wa miaka 16 kuura na njira na kiriga mieri 3 mithiru. Kurerikana Scolastica Wambui nyakinyi uria ni murutwo wa kirathi gia form 2 thukuru-ini wa airitu wa secondary wa Hotsprings uria uri mwena wa mai mahiu orire tariki 11 mweri wa 11 mwaka muhituku gukirikana rita ria mwisho ari gwa tatawe hindi ria kwari na igongona riria riathiaga na mbere ituura-ini riu. No nyina wake riria arikirie gukua yokire gwa tatawe na guku rugongo magikara nake maragikara nake thiko icio ciothe kwari iruga around the area o haha akiuria airu ake hau Wambui ni ndokite asa tutiri turamwona no ni onirwo ta thaa 11 okaigira nyumba acoya oya kamuhuko kanini. Tatawe atariria ati Wambui ahoire rutha rwa guthie githomo kanitha-ini wa tariki uria uri hakuhi na kwao na ona gutuika nionekanite ituura-ini riu thaa 11 cia hwaini ucio thutha-ini ucio ndacokire kuonekana ringi nginyanagia umuthi uyu. Ura muiritu wakwa akihurira thimu akinjira mami bobo ndarikuo na ndirewoire kamuhuko na thie riu tugwika atia ngimira Wambui ke tweterere kuringana ukorwo athire na airitu aria mathiaga na ukirirai ni egucoka kuma hau mwana ucio ndari acoka ringi. Family yake ni yugite nigeretie uria wothe ngihota gwethana na mwana wao undu umwe na kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Mwea no gutire riboti o yothe iyumiritie imukonie. Mwari wa nyina nake Stella Wangari akiuga mari na mwihoko ni agucoka na mucii. Januari ndio tulifikiria atarudi maybe after marafiki zake walirudi shule kama alikuwa kwa mmoja but hakurudi. Sasa ndio tukaanza kuwa worried, nikaanza kuweka kwa social media but mpaka sahi hajapatikana. Wambui ataririo ta muiritu muhoreri. Family no riu igitigwo na mbica cia kumuririkana makiuga mari na mwihoko munene wa ati Wambui ni agacoka mucii ari mugima. Ni mukiri gukira aria angi ndara ukona ndungimenya niki tondu na haria angithie hihi no ahuthirwo uru ni ukiri ucio wao wake. Riu ni moritie mundu ngikorwo na riboti ciegie Scolastica Wambui nyakinyi no amenyithie family yake kana ceceni ya borithi iria iri hakuhi. Mwenye anaweza kuwa na Scolastica mali ama amemuona, tafadhali ningewaomba mumweleze arudi nyumbani. Tunamngojea na tunampenda sana na tunasumbuka sana, kila siku tuko worried juu hayuko nyumbani. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.